Muciini gwa Peter Mureithi mwena wa Karia gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati nikuo itu riake magumeire thutha wa mwana wa miaka 9 gukwira ndemu-ini imwe hakuhi na kwao mucii, undu uria utigite ikaria gukuna kieha kuona ati ndemu ici ni cianjitie gutuika cia maithori mwena uyu. Kuringana na Ikari, mwana uyu arathakagira hakuhi na ndemu ino riria aratungirwo ni mutino uyu na gukua, undu uria Ikari maugite ati ikuo ndemu-ini ici ni ciongererekeire. Moka marakora Sebastian akithaka na ngui yakwa makinuka. Sebastian aramarumirira matinamenya kana Sebastian no aku kana no mamucokie, koguo aramarumirira kumarumira koguo agicokithia nirio araguire ndemu-ini. Amagani mutondo athie thaa 11 twamuceria araga kone kwira onekire bondi ate bori athirite. Maugite ati mahinda-ini maya ciana ihingite mathukuru ndemu ici ni ituikite ugwati ona gutuika muoroto wacio wari guteithiria arimi urimi-ini wa thamaki, undu uria ukoretwo uri wa umithio no riu ni utuikite mugaru. Na mabinda maria imicie aciari makoragwo mundu akageragia kumenya mwana wake mwena uriku kana uriku, tukageragia kugitira maundu mangi na mangi. Nginya ndemu ya Karia pondi ni kwirira gukwira mundu na wakwira mundu tukagona kutakorwo no kubote kuirigiro no gukorwo gukwega. Koguo no twende kwira thirikari itu ya county na sana county commandant ni ekirire maundu aya riboti yothe ya buguru na to gukuri ni matirie manani tondu guti mundu angienda mundu wake akithie. Aikari maugite ati kuona ati ndemu-ini ya muingi iria hakuhi na ino ni yakwiriire mundu ungi muthia-ini wa mwaka muhituku, ni hari na bata makinya manainya matacukio niguo guthaitira itura riri. Tungienda kuria our governor Her Excellency Anne Mumbi wa iguru ndemu icio ni watu supportire atubire full support, agituve maratathi ma gwikira pondi, agituve thamaki ni irio. Tunamusihi takono kuboteke ina county ndemu icio tuirigiro niketha gutige kuoneka mitino teyeronekire. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Karia kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.